Macini ici cia wenji wa maĩ iria kwa ihinda rĩrĩ ciambĩte kambĩ thibitarĩ-inĩ ya Gacororo mwena wa Juja iroretwo igũrũ gũteithĩrĩria kũnina thĩna wa maĩ mwena wa Juja tabarĩra-inĩ iria iratwarithio na mbere nĩ thirikari nene. Wĩra ũyũ nĩguo Susan Njeri arehoka gũtwarithia na mbere wona aikia kura mwena wa Juja mamwĩhokera gĩturwa kĩa ũmbunge kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũthuri wake Francis Waititu ũrĩa wakuire mweri-inĩ wa kerĩ. Kwa hivyo na wasihi watu wa Juja mkubali tuendelee na kazi na tukubali tarehe 18 kujitokeza ndio tuweza kusimamisha hii serikali, kwa maana benefits zinakuja kwa Wanjiko ndio tufaidike nazo sisi. Kambĩini cia gĩcigo gĩkĩ iratwarithio na mbere gũtarĩ na ũingĩ wa andũ nĩguo gũkinyanĩria mĩkana ya President Uhuru Kenyatta ya kwaga mĩcemanio ya ũteti nĩguo kũnyihia ũhotekeku wa gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Na sisi tunajaribu kutafuta mikakati ingine yenye tutakayoweka yenye itaturuhusu kuongea na watu wetu, itaturuhusu kukutana na watu wetu, ingawaje bado na wahimiza kama ni mask wavae, waweke social distance. Gĩthurano kĩnini gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja gĩgatabanio tarĩki 18 mweri ũyũ kũrĩa ahũranĩri 12 maranyotera gĩturwa gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.